Arutwo thukuru-inĩ wa Munyeki maratindire muthenya mugima matarite thutha wa ndeto kumbuka ati maĩ maria mahuthagirwo kuruga irio ni marekiritwo dawa ina thumu. Mere wa Boijoroge mutumia uria ukoretwo akirugira arutwo thukuru-inĩ uyu niwe umenyithirie arutani thukuru-inĩ uyu thutha wa kuigwa kihera kiuruge kiuma itangi-inĩ riria maĩ o hamwe na maĩ kuma mhoyo utari wa kawaida. Nikuja asubuhi nikapata maji iko na dawa. Vile nilienda kuweka kwa bucket nikaona inatoa pofu. Sasa nikaita deputy nikamwambia ni kama tumewekewa sabuni kwa maji. Kwenda kuangalia tukapata hiyo maji iko na dawa. Ashari aria mekinyirie thukuru-inĩ uyu magumirwo ni ihoru na wagagu muingi mahoete honge cia uthuthuria utuiria na ihenya uria ungikorwo na mubango wa kuonuha ciana ciao. Undu ni tukorie na kimako kinene muno rucine hindi ria huriirwo thimu ni mwarimu munene ndita muciari uria urugamirire kirathi kia grade 7 kana junior secondary na riria ni informire uhoro ucio ni ndwikire waku ya ikinya ria na ihenya na gugiuka guku cukuru na ni mariria ngikinyira guku ni ngorire itangi riu rikiritwo thumu. Aciari aya mahoete atongoria kunyitanira na kuhumbariri thukuru uyu uria ni wa mwanya kuona niguo uthomeire atongoria mena uge munene wa Nyandarua. Niguo governor uria wigite-ini wa Nyandarua hanu His Excellency Bakiaria Badrisha athomeire mubunge wa area no David Kiaraho, former speaker wa Nyandarua Ndego wa Home, kinya PA uria wiho thaici wa governor mundu gwitwo Jimmy Kishogi. Mwanene wa atongoria aria marekinyitie thukuru-inĩ uyu wa Munyeki matongoretio ni MCA wa Karao, Gitau wa Captain na Murunayo wa Githioro Isaac Mbae ni makomithitie giko giki. Na mundu uria wikite giko kiu ni nguhoya tondu tuhoya Ngai ouguo aremegire kuraga andu ona thaici ne kumenyekana. Nderutira gwikira kamera cia CCTV thiini wa cukuru eno ni gwikirithia kamera ta 4. Atongoria aya mendikithitie honge cia ugitiri guthuthuria giko giki ni henya o toria kwahotekana niguo gutigirira undu uyu ndunecokera. Ucio wikite giko kiu hari ari tondu hii ni aremenya ndakanakinye hindi ingi muthenya no umwe eciria undu tocio ringi. Tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba pamekuwa na ulinzi mkali na vile vile juhudi zote zile zitafanywa ili kuhakikisha kwamba aliyefanya kitendo hiki atashikwa. Thirikari ihiohie uthuthuria ucio wa naihenya na nigetha uria wikite giko giki angituika wa kuerwo ikinya ria naihenya. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wairimu.